tugigithio uguo 97 ngikigea kangi we nawe nyumba ria ngikigea kangi no wega mwaka wa 2000 ngigea kangi ni webagire riu ni unyitire kihiko pio ni nyitire raini ni unyitire raini ni nyitire raini ni nyitire raini riu no go wakihoyete nyitire raini uge muthuri ugukohetwo na family haya kogo ni ndagia mwana wa girigire ni ndagia nongi wa gatatu girigire na mwe ngigio ngi ta makawe ni watumia re gacagua igaga tuihurie thi wane tugukuonie gacagua na tondu aracaka arakiuga tutige twana kugia twana twiri gaka ni ni gakana that's nice mwaka wa girigire mwaka wa girigire mwaka wa girigire na ithatu ngigia ngai ni kuhota utarahota gubanga ucirikana no urenda riu ri kanithari ni twakorwo twerwa atiriri tutinginyua ndawa cia family planning cia homa ni tunyuaga no cia family planning ni tutinginyua na tondu muthuri wakwa riu ni muthikabu ri ni atuikire muthikabu no ari bishop ri aca ni he handu turaruga tondu twikana-ini auma foamani auma miako-ini riu twi miako-ini wiri ni atuika miako-ini ona twikite foamani bado ambite gukorwa rio mundu mufundi wa kawaida nigetha as we go niguo acokire gutuika maratathi make magikituka agigituika engineer riu wa miako no riu haha mihera-ini ya ciana ciana ciakwa ici ciothe nene ri twakorwo twina thina uria utetagwo thina. The first how many kids? Riu twi wa gatano mwana wa twakinya mwana wa gatano that is 2 or 3 204 ngigio ngi wow kai wa gatandatu 207 ri hau niho ahotire kugura kiwanja guys ni hega 207 kuma thina-ini ucio nigetha 208 mwana wakwa wa kiria riu toma 207 ri ni ndagire 2010 twambe turugamire 2010 riu twi wa mugwanja ri mwana wa 2010 ri ucio niwe twaka riu ni atwikire ni ageire na mbeca thank you na ni twaka koguo riu ni twauma broti kalana ciana icio ciakwa broti ni twauma Ngai ni amurathimire ni turathimire na acoka ingira kanitha na acoka akorwo kanitha ri ngithe ndakiri bishop riu ni arathia gipromotagwo uria muragia twana tiguo riu githe tutiagikinya mwana wakwa wa kanana mu bishop mu bishop 2010 wanjira urarega gubanga uciari niki na niguo turehaga gynecologist ha Dr. Maina tondu riu ri ni ngucia ndanyitite undu ngoragwo ndina guo thiini wakwa ni undu wa gwitigira Ngai ugacoka gakinya haria ukaigwa ni werwo ni kuuraga kiigwa guoya kuringana na uria riu mukiragwo no ngikinya mwana wa gatano ri ria ndonire ni thire biu ri ni ndakorirwo ndina ihoya mbere-ini ya Ngai ngithie ngira Ngai atiriri tondu ni ndikuhota gukinywa ndawa icio cierwo ri ingana kwenda gwaku no ngikorwo na kiroto ngiona ati uriheagwo ciana na ndugakura kiroto-ini